na ni thinacire hitukitie ndagika 11 tariki 18 muthenya wa Monday ya mweri wa gatano 2026 ngihokati withayo muthenya wa Monday no ihana tegagaire Monday ihana taikarire egarimukanite Monday ihana mitaratara na mivango ni twikire ya gucenjia ni tondu wa kindu gitagwo miumagarire ngari ciothe ciagikara kana ciagakumira varavara mihango yo kuina yothe yahana ta yakirugama andu mathiete na mbere gutetia kindu kiragitwo maguta but by God's grace here we are. Asante sana na karibu nigetwo Man Simon ni nani jitagwo katana toka kuhomoka. Exactly. Oh yes. Ndona jina wa Raero mama Raero ya koeria Raero ako jina ore nakeri wa njari kuratuika ati ndanahota guka umuthi neguo ni tondu wa uria gukihana bara na nuona twamwirage boyfriend ni arega na ni kuga atiriri tondu andu ari mambiri yake aburu ni mekota guka riu kambuni ino ina kindu gitagwo kisingizio cha kutosha yes ya kumwira ohe mirigo eke atia athie ni undu wa gutira wira tondu hindira kwina mirurukano ndekaga atia ndokaga wira he needs a boyfriend who drives tondu riu ri matatu ni cikigomire akire matatu igomire koguo ona maitu uyu wi haha ri ndoka na matatu ni kureho gwiraga koragwo mbere uri kureho naloka na matatu aza ira rutikire rathi kuma ruci utire rakura ogoji na ajali arauga ati we start small no no nginya acenjie riu muturire aigana yukara tondu kambuni nyingi ni iretha itumi nginya imwe films cia kurugamia andu wira cia kuri andu off tondu mawira ni magithiite na mbere marihite thina na no amenya riu aya ni marikitie kuone kambuni no mundu umwe ni muiganu no ahote tondu riu maitu mama aeroka hario ka kuma rucine na agakithia mama aerokire hindi ya wakuni mbaguku na akoneka ati ni okaga na gatirithia na homoka na tiko guo etereire msima yes bombanie nake mugwanja urakivatara mundu ngo wake ni ukuga ati aiko wira urarutwo no mundu ucio mwendaruti ariwe riu hena gitumi kiiganu kia muthoni gwetha boyfriend ureka atia ura drive yes runyina waraero direciria okire maguru aca direciria te okire na nduthi kana igirwo mugoteni iguru aca hii maisha ni kujipanga. I'm telling you, ni kujipanga my friend. Itondo riu hena kiuria kiiganu gia kuria your boyfriend akona ikurehe wira ukiri waki yes a very simple question when wanini in higo ya crisis yes fataire kuririra u yes aiko tuwe yes riu nyina aja ndiwe riu ndike areka na ni wega riu mukinyerio horo ucio nyina wa Raero ukinyerie nyina aja mwire atiriri Nairobi maisha ni kujipa it is high time ajipange mundu ni etha mundu otuko muru onoko ndoko we serious nake onoko ndu serious nake wethe mundu otuko muru umoiga friend zone aikaraga kiona atari kuno ni uramenya ndariku muigo wau umugarura geta savasi ukamuthagira ihinda tariri yes riu eni kuroneka wega nduri hingo ngitira ona kungithia ati ni kwibanga maundu ni mani kwibanga Nairobi ino yendaga uguo bea hiyo yes ahitia kana ngwe kari amukwa yes tiko ikara uguo riu turaigua ati muthoni ndanoka tondu kwina mugomo wa matatu na matatu cio kana nacio koguo na itirakuwa ngari cio kuwa muingi itirathi au tiraiti ukamenya boyfriend okorwo ni ari ndiri ngari kwe aja nyingi muno ciuka ciumiritie ndi a crisis aja nyingi ikwiraga this is the way that lady is yes na riu Waraero ri Waraero ni wake abu ni mucule maitho ni mbaka ni ua
Tio ndo tunini ni hata go ivaragenya. And the solution brings itself. Yes. Ndungikara hau atiriki githemba kiu. Riu ni gwagitinda uru. Reke tukiuge uguo. Utina tinda wega. Tondu ona mathaini ma kiroko ri. Nĩ ngũthiĩ tereke yes gũkĩrora ũrĩa gũikaire ndagerera kũrĩa prison ndaikũrũka kũrĩa kĩhunguro ndona gũtirathiĩka tondũ andũ nĩmekwambĩtie kũhũra nginya ngari na mahiga rũirũ harĩa affordable hau thikũ ici haretwo affordable akora anake erĩ magĩakia mwaki hau anake igana erĩ ndamenya ndogo nĩyo ĩtaga arĩa angĩ koguo nĩmegũka kũrĩa Kibori reke tuge that was a no-go zone. Yes. Yeah. Ona ndatuĩkanĩria by the way ona ngĩcoka rĩ ngereire hakunja ndacoka ndakira ndaiga mũndũ no akorwo nĩ atigĩtie keki no ingĩrĩke kũthithirie kĩnuthu kiuma mũndũ no akorwo atigĩtie keki ngĩrire rĩngĩ kũringithiria kĩnuthu kiuma araiga atĩrĩrĩ gĩa keki thaa icio tũtie thaa icio rĩu korwo ndacoka ndangira ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mĩaka yake rĩ ti ya kũrĩa keki no na nĩingagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũkerwo ndũtigana cukari mũingĩ ti mwega tiarĩ nĩ mũhingĩre cukari mũingĩ ti mwega cukari mũingĩ rĩu ndakiuga reke ndige gũtindanĩra ndagĩtuĩkania ũguo ndoka ngĩroraga ũrĩa kũhana but it has been a bad day. Yes, a bad day, especially area ya Kibo. Yes. Ndĩnatinda ũrĩ mũthenya mwega ona Kiambu kuo kwenyewe rĩ it has not been a great day. Gwakorwo gwĩ kũru mũno na mĩguthũrano ĩyo gũtengerania rĩu kũu Nyĩrĩ nakuo nginya nĩ kũbunjĩtwo nginya supermarket even as you are speaking. Na ndiũĩ tondũ first and foremost ndiramenya ũrĩa kũrathire mahinda-inĩ maya atĩ mĩrũrũngano yothe rĩu ĩtuĩkĩte mĩrũrũngano ya akora na ti mĩrũrũngano tondũ andũ akĩrĩa rĩ andũ a matatũ nĩo maraugĩte o ngari ciao itikumĩra bara matirarĩ na ũhoro atĩ nĩ tũkarũrũngana ta rĩu Naikuru rĩ matinda magĩthaka mũbira koguo matinarũrũngana o nĩ ngari ciao marũgamirie tondũ nĩ marenda mathikĩrĩrio nĩ thirikari getting it no rĩu rĩ ũhoro ũyũ wa kuga atĩ mĩaki nĩ yakĩo kana kĩrĩa kĩngĩ gĩathiĩ na mbere rĩ it was not part of maũndũ marĩa marabangĩtwo nĩ andũ a matatũ andũ a matatũ na transporters marabangĩte tu o kũwithdraw ngari ciao kuma bara. It was simple as that. No bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte rĩu gĩkĩro kĩngĩ na ũtangĩtuĩka contained o rĩu nĩ bũrũri ũngĩhana Haiti. Kũrĩa ũiguaga atĩ gwathanagwo nĩ guns. Kwaria thirikari nĩ kwaria na nĩ kuga no kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa mĩcemanio teno ya gĩciaca rĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa guns iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti aitũ na atongoria aitũ nĩo maracihũthĩra koguo na kanya gaka rĩrĩa koneka rĩ the same people arĩa mahũthagĩrwo nĩ ateti no acio maraimĩra gũthiĩ gũthũkangia indo cia tondũ nĩ mebangĩte o nĩ andũ a violence makiũĩ si na nĩ moyo ũrĩa macommunicataga nĩ meũĩ nĩ andũ a violence wanajijua andũ acio rĩu wona makĩruta mĩtugo ĩyo no arĩa mahũthagĩrwo nĩ ateti aitũ tondũ ũmenye ũyũ tigo mũrũrũngano wa mbere wa public transport sector gũkorwo ũgĩtio na ũndũ ũrĩa uma kana rĩrĩa twanona mĩrũrũngano ĩyo ona hingo ĩrĩa twetaga ũhoro wa Michuki rules nĩ ũkũririkana atĩ wakoraga andũ o nĩ marathiĩ mawĩra mao no marathiĩ mawĩra mao magũrũ magathiĩ magũrũ na magacoka magũrũ very peaceful ũtarĩ mũndũ ũngĩmũria ndũngĩthiĩ magũrũ tondũ wathiĩ magũrũ kwĩna guns icio iria ihayagwo nĩ politicians ciĩ barabara cietereire igũtunye handbag kana ona igũtunye thimũ kana kĩrĩa kĩngĩ wĩnakĩo koguo the situation is pathetic wacoka hagakorwo atĩrĩrĩ rĩu ona ndũngĩhota kumagara na ndũngĩhota gũthiĩ ndũngĩhota gũthiĩ rĩu nĩ tondũ nĩũĩ kwĩ mũndũ mwĩkinaĩ ũgwetereire bara so nĩ hagĩrĩire kũrorwo mũno makĩria tondũ bũrũri ũyũ nduoete mwerekera mwega ona hanini nduoete mwerekera mwega ona hanini kwĩ ngari icinirwo na gũkũ ndĩraigua taru kũrĩa kwa Nyũnyĩrĩ nginya supermarket na ndũĩ nĩ bunje you wonder what is the connection na mũrũrũngano wa matatũ na kũbunja kwa supermarket andũ aya can I tell you something na nĩ ũndũ wĩho
na ndio ndo waragio na gukurungu na mihehu no ginya county governments no anyita even the county governments ici wonaga ndeire mobilizers acio no anyita namwe makoragwo methini wa payroll they are there these are the people no anyita mahinda-inĩ marĩa gwatuĩka atĩ kwĩna mĩrũrũngano andũ aya nĩo macokaga kumĩra gũteka advantage of that situation magatuĩka aici na magatuĩka ekinaĩ that's exactly what happens tondu andu a matatu matiuma no ndungi o marugite ngari ciao ni gukoma umuthi itigukua andu koguo ti andu mareretwo ati o matingithie mawira-ini mao we wahota guthie wira-ini wa kuthie wethie no kiria ithuĩ turi andu a ukui ngari citu ni igakoma riu ndungimenya what is really happening with this country tondu bururi uyu mwerekero uria kwaria ni twaragia muno ta ungithikiriria minister wa interior kwaria ni kwaria proper muno but when it comes now to ku effect maundu na kumeka agakorwo na sluggishness keho slowness yeho itwikaga taru onongirora twari horo wa ma onongirora taru gunzi iria ciana hura nginya andu makanitha-ini na kuria kungi gutire mundu onomwe no one na manoka magekirwo maritwo mao magekirwo mbica ciao makoneka wekire arugama kuga ati no stone will be left unturned ure gutire ati mundu utakunyitwo uti mundu culprit agagwika atia ngiyo no amenyere ciugo iria kuhuthira na tari ure let me tell you tari also tari ndaigwa ngongo no we ngongo no muwe Wongo nwe bandi koragwo turecari bandi arauga atiriri ati tumutwarire uira ati maguta Tanzania no Uganda mena raithi tumutwarire uira no mundu ucio by the way ni mundu urenda gukua Kenyans wana muno na ni mundu wina githuri akariganirwo atiriri hau represent more than 50 million Kenyans na ndi warahurira githuri akimeraga maguta na matiragwa ginya review eri ika review ndoi ruthiomi roru muno ruthiomi roru pio hingore a Kenya mari barabara-ini kana andu marugamitie mawira mao ni undu wa maguta gukorwo thogora maguta gukorwo wi iguru ati we nawe uramera atiriri ona ko nta kumera ona mwiki atia twetere mweri 14 you know luni ruthiomi rwa kwihura githuri na it shows that the power thiini ri wa mutwe wake proper how no hori power are on the untouchable na kou iguru muno kundu rigo nena nginya mathagu no ngimukinyira riu ni ngai ucio na nikara igatiri no nginya guthii uguo no anyita tigai wana we itha uri kuigwa ne gucoka wira acoka iroro kuigwa ne gwika atia de kugucoka aikare riu ni ruthiomi ruru muno na ruti ruthiomi rwa mundu twitaga the servant of the public asa ndugiuka wihurire andu githuri riria uraigua ati maundu maria na muthenya wa umuthi economy ria Kenya ria teki na ritete ki akoretwo na iundu akoretwo akiuga o akira atumura kanua ri augite atiri muthenya ungi ODM ino riu haha tukinyite ri mundu ni akiria menyona Raila ngiukira ri ndari hingwa ngitucokia kuu twari in fact ni ithuĩ twamukinyitie hau ndio makinyitie Raila hau you know na ndu wendo cio maraturamenyitĩrĩire igoti ria muthuri ucio now that is dead nikio ona nuonaga nginya mahanire mata mahurunjukanire riu nikio raigua nayo baria Raila nayo yukirite yothe mutumia wake no aramukuma mwari no aramukuma kimwana giake no kiramukuma tondu riu ndeingiritwo ni kindu gitagwo power thiini wa mutwe wake no akariganirwo ati agwo gukorwo ndungata ya muingi wa bururi wa Kenya na ona kabangikira handu ha maundu macio mamwe araria Opio ni athikirie ndaigua ruthiomi rwake ni rwa hutha aiga ni turageria gwika maundu oria kwagiriire uyu ungi nake tuturagia na bandage itari ndawa ri witagwo namba 2 ri onake ni aria ndio cia tuturagia na bandage itari ndawa namba 2 yo na terago amba kuria kana no agathie njugiona
Gakwira we hau nginya githomo na maundu maria mangĩ mothe nĩ marata marigane ũgatuĩka we rĩu we ti mũndũ ũrĩa tũĩ na gĩthomo kĩrĩa nakĩo mũthuri ũcio. Thirikari nĩĩka maũndũ mũhũthũ ĩrerwo atĩrĩrĩ tondũ thĩinĩ wa maguta nĩ ĩrarĩa ciringi 100 ngarĩa kĩrĩ yambe hinge kanua kau wanyita icokie maguta onako iramacokia haria mararĩ wanu na iteanga kina na no irarĩaga rĩ yambe rũgamĩrie hau icokie hau ona ithuĩ tũtiramenya ũhoro wa Strait of Hormuz nĩ tũramenya no rĩu maguta me ciringi 240 naki it's not a joke. No Strait of Hormuz tiyo ĩrera thirikari ĩrĩa igana rĩmwe ndweherie igana rĩu rĩmwe mũrarĩa rĩ ndwambe weherie for the time being hĩndĩ ya COVID ndakwĩrire na ndĩrakwĩrĩte haha atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho tondũ yarĩ thirikari responsive harĩ mwananchi wa kawaida rĩ yekĩrire measures cia bata mũno nĩgetha mwananchi ahote gwĩka atĩa ahote gũkĩra na arũge mũrĩmo ũrĩa ona noguo tũramĩũria metĩkĩre kweheria magoti maya nĩ mambe mehere karĩ mĩeri igana no rĩu ngĩjokaga ngaigua mbeca icio ikoragwo coithanĩtio na njohoro tuoire icio cia maguta IMF atĩ nĩ inyithanĩtio nginya ona he mũndũ aiguĩte akiuga atĩ inyithanĩtio nginya na njohoro ĩno ĩraheagwo andũ kĩrĩa iretagwo atia ino ĩraheagwo andũ a gũkũ macinani andũ ethĩ 22 yuga atĩ he mũndũ oigaga atĩ inyitithanĩtio kũ maguta-inĩ macio na condition imwe ĩkoragwo ĩrĩ yo atĩ nĩ mũgwĩkĩra igoti rĩu thĩinĩ wa maguta andũ acio a 22 muoko igũrũ athirũkire matũra ĩretagwo ndũ tũmatũranĩre na Muigai wa Njoroge ĩretagwo kĩ nyota ĩni nyota ĩturanĩrwo na Muigai wa Njoroge o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo na Kata ndakwete rũgano rwa kahinda ga tene ndahetwo tene mũno nĩ one of my friends a tene akĩnjĩra he mũrata wake wathiĩte na mũrata ũngĩ wake magathiĩ kũhĩta hunting na magĩthiĩ kũhĩta na acio rĩu mahĩtaga ti na ngui aca mahĩtaga na ngui hamwe na ũta na kĩndũ gĩtagwo mĩguĩ wanyita na marĩ erĩ na magĩthiĩ nyanjara-inĩ ĩmwe and they were very lucky very lucky and makĩgwatia nyamũ ĩno ĩtagwo thia nene wanyita no rĩu na ndwaigua nĩ erĩ mehaga gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa rĩ ka gũteng'erania na thia nĩgetha mamĩnyite rĩ na nona thia rĩu ndũkĩmĩnyitagĩra hau okorwo nĩ kũmĩratha wamĩratha na mũgu wamĩratha ũcoke ũteng'eranie umume thutha nĩgetha harĩa gũthiĩ kũgwĩra marĩkia kũmĩratha na ngui cia miuma thutha rĩ ha gatagatĩ-inĩ nĩgetha makinya harĩa yarĩ rĩ ũyũ akĩingĩria kũgũrũ irima-inĩ wanyita na akiunĩka kũgũrũ aunĩka kũgũrũ rĩ ũyũ ũngĩ nake akĩmwĩra thiaga nĩgetha ũnyite kĩ wambe ũnyite ĩyo rĩu ũcoke wĩke atĩa ũke ũkĩndore nĩwe mũndũ ũcio athiĩ ona thia na amenyita amĩigĩrĩire ciande ndacokire he never came back amĩhũrire haha ũguo wanyita akĩinũkia thia tondũ ona agĩthiĩ nayo harĩ mũndũ ũrĩa rĩ ndakũkĩhota kũmakua marĩa rĩ mũthuri no he never came back at all wakĩinũka gwĩkora ningĩ thia yagĩkua rĩ ũraiga kũinũka na ndwaigua coka athiĩ na kũrĩa mũciĩ na nĩakinyirie nyamũ amĩkinyia rĩ akĩmĩkinyia gwake na ndarĩ mũndũ ekwĩra atĩ ũrĩa gũthire mutumia wa muthuri ũyũ nĩwe wacokire kũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ muthuri atarĩ aracoka agĩciria thiĩ kwa mutumia kwa muthuri ũrĩkũ ũrĩa athire akĩmũkora akĩmũria na tondũ mũthire na ng'ania rĩ kaĩ ng'ania acokire agĩakũ akĩmwĩra ithuĩ nĩtũranirwo ndiona ngwĩciragia ngũmũkora kĩ mũciĩ ngũmũkora mũciĩ ndarĩ kuo
ti mukinyu angikorwo athire ku waigua riu ambia kuyurithia angigikorwo kimwira we horera kai tuhorere ni egwika atia ni egucoka ni eguka anyita yes and can I tell you utuko ucio wothe ndari mundu wa mugirire the following day mutumio na andu ao nio mokirire magithie githaka kwambiriria gwetha ki mundu wao wanyita and they found him yes breathing in pain kuguru kuigana ri kuigana kwa njogu uria kuimbite ena ruo runene taki wanyita ena ruo runene taki and it happened that ni makimukuire na makimutwara thibitari no ni gucoka gwatuika atiriri uyu waumerire na thia ri tondu thia ni akirire ri wanyita onere kindu aheanire kuria ri thutha kindu ati miaka 5 ri gutuikaga ni acokire akihurwo na agikua na gutiamenyeke mumuri gutimenyeka gutimenyeka no amuragire gutiamenyekire no you are doing a mari prive yes to that information maragia na thauti ya thi ni maragia na meu mathiko-ini ona ndereje mundu ucio ucio no nginya ko ni njogu ucio ramurire ni kwirihiria ucio ni njogu kwirihiria ni amutigite githaka-ini ona akiakuire kuu mutigite oko ni kumuhitire muhitiire kaigatire na arari muhure no ngarahuragwo na tarimbo akorone kata mbere ya mbite kuhuragwo tarambite gutezwo muno nguragia ndo after 5 years ndandu na maitho njere ndwandigira githaka-ini twire ku he was cute yana me mama gana na tiri no nginya korwo ni ngania nake kuma hindi yo ri nderagwo ni mundu cia kanjira mundu cia to ono muthi uyu ndikika ni agituraga ri ni athuaga ni igwa riria agwire ki hare irima-ini kuria githaka riu tutioi no gutire ngero etangigatia tire ngero etangigerwo kenera ngeneia cia Mansai Munakata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa Homoka ati ni kumenya Uncle Ken wa Koibe amenyire yes ndotare Jesu hale Jesu no atu tagathira no atu kama hauna Kristo mwenyewe kama hauna Kristo ni bure yenyewe bure na hiyo ni kweli na ni kweli kabisa kwa sababu kama wewe kwa kweli kabisa unaamini Mungu na wewe ni yule ambaye tunaita Mkristiano hata ni kama hukubukagi wakati Mungu mwenyewe alisema wacheni tuube mtu tumuube na afanane na sisi kwa nini wewe ufanane na shetani na Mungu alisema ufanane na yeye matendo yako afanana na Ibilisi Mungu amesema tuupe mtu na afanane na sisi let's create man in our own image after our likeness hivyo ndivyo si alisema sasa wewe kusema ukweli kwani especially hata swali lingine ni bao tunaulisaga wakati tuko runile na wakati tuko idol tunaulisaga kwa kweli Mungu akiumba mtu kwa Mungu kwani walikuwa na nani ndio anasema wacheni tuumbe Mungu tuumbe mtu anayefanana na sisi sisi ilikuwa nani walikuwa akina nani hao malaika na wewe unaubwa unafanana na yeye alafu tena wakati umesaliwa unafanana na yeye ukishaanza fikisha miaka 3 miaka 4 unaanza kudanganyana shetani basi anaanza kuingia ndani yako ukifikisha miaka 20 unaanza kufanana na shetani kabisa 20 unakuaga yeye 20 hata sio kufanana unakuaga shetani wewe unakuaga yeye unasahau Mungu alikupa kwa nini ndio ufanane na yeye
irekera igwani kwa lauga modo tare na Jesu ne watu hu no nginya korona ngetodo from the beginning pale mwanzo hata Mungu akiumba binadamu Jesu aliha ali how Jesu aliho Jesu aliho God head God the Father and God the Son and the Holy Spirit alikuwa hapo walikuwa pale na leo niwe urogelea maguta uri ukwenda nani ni wewe ani uramenya gutigo mabataire kuongererwo no ni tondu na kuu thiini waku urauga watadu ni wewe ng'ong'o uratwaririo uri ukwenda we na Ngai akumbite uhanane nake kwani unaongelesha kwa nani usiku wakati umelala ama hauna rangi ana chini maigua wega Ngai aiko mundu aratwaririo guo kwa kiaragia atia ucio ti mundu wa kuria no ucio ni bururi mugima urariria bururi we in crisis niguo uraririo urehurira githuri mugwika atia mutuika mundu ta gwake wake ucio no agakiaragirio aca ndakinya murango-ini akoyanirwo agatwarwo riri mukana ciana angehuragwo na kawetu wipes ti wetu wipe ni moge na ruya rwake nigetha mamuhutithie njegeke akene rwapiko eri agahutira ruo njegeke agatekerenywo kudigi aradigiwa Jua jana jako iki jari kudigi anadigiwa unadigidigi ocio beto na muhiano wake kweli aca kana ombirwo nĩ mũhiano wa Ngai ũrĩa akĩcenjia acuti environment yake mũndũ ũcio nĩ mũru mũno ucio ntugwetha mundu ugwitwo etagwo atia mutumia uria wandikaga gugu gwa Twitter uriko Maverick aroko tondu ari boyfriend yake ucio nwe tugwetha atwira maikarite ugo maragia story iriku atuhe uhoro wega wa ng'ong'o akarakta yake ucio nwe twaguo twethe nigetha atuhe uhoro wa mundu to understand ungikorwo ukiruta ndũmĩrĩri ta icio atia na urariria bururi mugima no kaiga mpende msipende hivyo kutakuwa hivyo mpende msipende no cia rari represent andu aingi muno me thirikari aingi matungana uguo niguo maragia morege kambe gwika ate we ona manege na kayari ati munene magwika makunege no muthiru ucio makire no wega aithi tugaga atiriri ti mundu ugutura thi ino aca ti mundu gwika atia ugutura thi ino muthenya umwe guti mundu takahinga ritho na arugame giti-ini giaki gia cira kwa Ngai okorwo nĩ kũrĩ video kwĩrwo tekera video ya hĩndĩ ya maguta ona mũrũrũngane kana mwĩke atia ndauga nginya ihinda rĩu rĩngĩ ũhoro wa maguta ũkarĩrĩrio thogora nĩ mweri 14 mweri ũkĩte caitani tondu nĩwe prosecutor rĩ arũgamĩte hau na kĩrĩa aũria Ngai atĩ rĩu hau ũgũkiuga atĩa rĩu ona tũgucanie hau no mũthamaki ona tũgucania guo icio ithe twakwa agakĩrĩra kũgucania hau tũigua evidence koko karatasi wakĩigua na nĩ inyuĩ mwekĩra caitani nĩ prosecutor aya reke tuhumuke. Asante sana. Tuthikiririe murukomeni kidogo. Nĩma na press. Yes, press conference. Na tuthikiririe gaka gakiria. But you should give us credit that no life was lost during that time, during that agitation, that we never organized a protest. We never agitated for Matatu sector to stop transport. In fact, I dare say that the leaders of Matatu industry at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why
did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? You should ask yourself, why did they not stop their vehicles? And why is it that in the administration of President William Ruto, they have stopped their vehicles from coming to the streets? There must be something. There must be a certain level of profiling that applies to William Ruto that does not apply to President Uhuru Kenyatta. I need... That's really... So while I was away, there are people who... Adiriri. Buru kwa beri le biro kwa aragia ta CS. Aragia ta bubuga kwa wako. Taproga. Adiriri. Tajira adiriri. Ritwa riri Uhuru Kenyatta ni riri miro kwa maimba kanua. Ona ndoda uria adiriri. Riri arembire. Tondu maguta ti Uhuru urongereire ri. Kathikereria. No we arari horo ari horo wa mid 2022. Yes. Hindira kwaumire bara ya Russia na Ukraine. No ni ukuririkana hindio maguta makihaisa. Yes. No twagurire hindio ni ndirikanaga wega biu tondu horo cio no ukire horo kire mwarie no kire ukuginya social media ini. Fetoro twamiguraga na 149. Diesel tukimigura na 140. In fact, do you know what the Uhuru's government did? Yes. Iyo kire na kindu gietagwo subsidy. Nwanyita maguta magu kuma ciringi 100 ria naita kindu igikira subsidies maguta magiikara 159. Yes. Nwanyita riu aya riu ona tawe uri atiriri ati aka provide. Can you tell me ujeri atiriri turari horo wa maguta maria mahuthikaga ngari-ini cia matatu me ciringi 242. Ndetiguo thithu we ciringi 242 ucoka wambie gutuhe ng'ano ati higwe no ati ni profiling ate no korwo kwiritwo atiriri maguta ne makongererwo mweri uyu ungi na magakinya 242 ri gutuike ni gwathio mugogo muri no kuri ati no uramwirire ati ni makongererwo atiriri andu ni matie gukua ari ange wana andu ni matie gukua Kenyans ta matari yogi. Yes. We know turaria uhoro wa maguta me ciringi 242 nwanyita na turaria atiriri ni kwari igitirivo kiario ta giki na he undu thirikari ekire githairira mwananchi wa kawaida riu maratwira atiriri ati maguta mangire maciringi 400. What the heck? Yes. Atiriri ni atia wikite duonie a Kenya uria wikite ni atia wikite aikora 80% yoreheririe tijiganu ri go further weheherie ingi. Yes. Na ni urekithio mathabu ukerwo atiriri ungieheria giki na giki maguta tungimanywa na mbeca ici o ithia ona tuge ni macokiona na wanaita baguti mundu ranegena ndi mundu ranegena no riu turugano tutu thirikari no yarutire gukaga na tuo o makira riu no aigwa ni mambia kuingiria ritwa ria Uhuru gaka pulu comment karaga kakasugura kakasore gaka kasugura ara magukinyira mkiria meru agirona ti meru ona meru eta makome maruru muno atiriri no ra profile who is providing ni ndathie fetro-ini ngarugama ngarora uguo kana ngoria maguta murendi atia thirikari niyo yoka yanirira maguta kuma ihinda rina nginya mweri uyu ungi mweri 14 ni ciringi 242 Uhuru ukira hau ndigagwo atiriri ndi maremirwo piu na nesi yes do no korone mundu ngina guko do Moses Kuria kiugo guo tutingetindanira tondu tukumenya ni aretha kama ile njiri atha ingi kiugo kia Uhuru kanua no yes urugamirire thirikari aragweta Uhuru overall wabe uge ni twarie na miario eho ni rathi na mbere and will give solution in due course ni kana in due time wethe akenya atiriri na hari korwo no mukiriririe kidogo maguta ona hindi okwageire bare yo maguta matiakinyirie mbeca icio in fact njoi wega muno thirikari yaheanire subsidy ya ciringi 53 yes 53 thaa ici ni matwe 53 icio maguta magicoka wanu naite yes tupewe hiyo tondu maingira kira mambire kuga ati anga mbeca icio anga cirarĩa gwoko makieheria subsidy yo maingira uguo makira makimieheria makiuga ngairarĩa gwa ngairathia nduko ya andu ngairekaga atia riu twi 242 ora kuraithiaga snow yes so riu horo wa in every other time o mundu akira o akoma o wokira ati anga Uhuru
ati anga hindi ya uhuru andu a matatu matiagomire riu ni mangiagomire atia angikorwo thirikari ni ya mathairira yes mangiagomire atia ona rucio kana thaicio marauga marathi naguo na mbere ni moke mauga ma resolve ni mekira subsidy ya ciringi 50 ningege turamuke wanu twendi matutigithio na ithuĩ tũrĩ ogi no marathi mohĩgĩte rĩu arabu gwacoka ũkagĩa na AI twĩra-inĩ ya Google twĩra-inĩ ya information ona tarĩu ũngĩũria anake aya aitũ na andũ aitũ ethĩ umorie meri kuma rĩu straight of amuzu gũka nginya gũkũ nĩ megũkwĩra yakinya na thikũ cigana yes yagera kũkũ tũrerwo atĩ ĩrathiũrũrũkanga kũndũ kũnene mũno rĩu mũrambire mũratwĩra maguta nĩ mwathũkia marĩa mũratũrehera kĩrĩa substandard magũthũkia ngari citũ magũthũkia mĩtakaya ũcoke ume hau rĩu ningĩ nĩ 242 ũcoke ume hau uge Uhuru kau hau nao ũrĩa mwandĩkĩire akorwo nĩwe wĩyandĩkĩire kĩrĩa kĩu meragwo mafinye tondũ nĩ gũkĩandĩkĩrwo akĩandĩkagĩrwo rĩ ndiũ nũ mwandĩkĩire ũrĩa mwandĩkĩire kawekĩra kiugo kĩu Uhuru hau rĩ amwĩrekere Uhuru gĩkĩre Uhuru no mũkomenire kaũndũ kau augaga mũno atĩ Ruto ndera profile there is no profiling when SHA is not working where is the profiling there when tutarĩ na macini cia dialysis mathibitarĩ where is the profiling ciana citũ capitation ndirathiĩ thukuru where is the profiling you know maũndũ mangĩ by the way nĩ maũndũ rĩu matagũkorwo Kenya siasa rĩu nĩ yaguo gũkũrakũra kidogo nĩgetha ũkamenyaga andũ aya matige kũihũrwo nĩ power thĩinĩ wa mĩtwe yao matige kuona atari ciana maragĩria andũ matarĩ ũgĩ atĩ ndarũgama tondũ niĩ nĩ CS ndarũgama ũrĩa nguga rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ question ararĩria Bushman nĩ wararĩria andũ a Stone Age ararĩria Flint Homo sapiens ya Homo erectus ande matie ndo moi matie na information aiga nĩ Uhuru to ate nĩ wora ũreria andũ a matatu magome arenda kuga Uhuru nĩwe ũrera andũ a matatu magome no kũrĩa tu atarenda kuga aumũkanĩtie tondũ ũkiuga atĩ Ruto nĩ gũ-profile ara-profile-wo rĩ a-profile-ĩtwo nĩ tondũ rĩu nĩ auga hena guoko gwa ũteti atĩrĩrĩ mũrata ũrĩa wa gũkwemo athiĩ betũrũ-inĩ aragũra maguta 242 aca aragũra 180 na niĩ ndĩragũra 242 ndathiĩ ngagũra 242 ngauga maguta mena goro nĩ Uhuru ũgĩkĩrĩte thogora monire gĩcuho makira nĩkuonete harĩa mbica press conference press briefing-inĩ na ngũgĩciragia arauga atĩ kwĩna amaminista me mũcemanio-inĩ na Mbadi ekwendaga kũrĩkia kana kau kau kaima na bata nĩko gekũmũrehete kau aburankĩtwo nĩ security yothe ya bũrũri ũyũ hau nake ndareka wega na mũndũ niĩ ndĩũragia tondũ ndatũire ataingĩrĩte gũkũ ndatũra ndĩmuonaga nĩwe etagĩrĩrwo the voice of reason akĩaria maũndũ ta maya gũkũ mĩtambo-inĩ ma-TV-inĩ na marendio-inĩ ũthiaga ũguo thaa ici rĩu nĩwe ũraria maũndũ macio gũtirĩ ũndũ tũkuga mwathani agocwo ithuĩ tũgũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesu tondũ mũrũkomeni akĩrĩ mũndũ mũthomu rĩ ona mũtha nĩ mũthomu mũno ake no mũthomu ti mũndũ taga mũthomu no rĩu na thĩna na siasa nĩ ũigaga gĩthomo thĩ nĩ ũhũre siasa no nginya ũkĩige thĩ tondũ hau nĩ akĩiga kidogo nĩ ũkaigĩte kando kidogo rĩu ndũngĩaria ũhoro wa profiling uhoro wa ngari ĩkĩnyua matatũ tarĩu ndaigua mwanake aiga atĩrĩrĩ anga kuma ngaha mararĩhaga ciringi 100 wanyita gũka taũni na magacoka na 100 wanyita as we are speaking na aiga atĩrĩrĩ wacererwo rĩ ũgakuo na 150 wanyita no rĩu auga ega atĩrĩrĩ thaa ici tũrathiĩ na magana maigana merĩ wanyita na acoke na magana maigana merĩ no ona harĩ ũrathiĩ wĩra ũcio menya hatina cenjia wanyita ona kana biacara ndĩna cenjia nĩgetha rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ commensurate na transport iyo yaku atĩ nĩ ciatwarana atĩ transport iyo ngongereka naguo kĩgĩna nĩ gĩaka atĩa nĩkĩongerereka hatirĩ kĩndũ kĩongererekete my friend wanyita ũraikara oro ũguo koguo rĩ reke twarie ũhoro wa maũndũ twarie ũhoro wa andũ a matatũ andũ a matatũ marauga atĩrĩrĩ yes
turathi o rutire turathiaga na riu ri undu wa mbere ni atiriri biacara citu ni irathirika na njira iriku ati mundu uria tutegemeagira gukua riu nake ndari na mahinya makuriha mbeca iria turamwitia iria igutwarana ati na ithue tondu tutithikire ati nani government organization ati itarathondeka faida ri mbeca ati tungimukua na tuthondeke faida biacara ini turoneka anake anduthi ndireiguire makiuga o haha ndigwa makiuga atiriri ni haria ndirakuaga andu na ciringi 80 ndirageria kwira mundu ongerere twendi agathie maguru yes you're getting it no mundu no ne undu ucio tari undu wa ndagika eno but the repercussions no ikorwo si kurasi hinda iraihu muno ikurasi hinda iraihu muno tondu riu ambe menye atiriri gutire mundu utari na thiri mundu ucio wina ngari ena thiri mundu ucio wina nduthi ena thiri na ndi arabatara arihe nonde kindu gia kuhe ciana maundu maya ni mwandu aria me thirikari no kwerirwo atiriri na gikuyu akiuga wega atiriri ati uri uraria na giciko ndoi uri uraria na guoko ni arahia no na ithu tumaririkania atiriri wa muthu aria igire aliyewapa wao jamvi anyita ndiye katupa sisi mkeka maikare makimenya gogu tondu nurathikiriria ru ruthiomi rwina atongoria meite-ini ukaigua ruthiomi ru ti ruthiomi ruratwarana na Kenya ni kunyenya ni ruthiomi rwina tumatharau ni matunyararite andu aya tumatharau kunyenya wana tunyarara yes tunanyararwa tukiuge atia tukiuge gai ni uhuru mugamo mothe ni uhuru asante sana ona kora ya ona kwaritoha no tugutara mari ona witikio tora twina gwete no tugutoria ale boro ni rwega muno rwa you and your wife yes especially when you are at the corner yes yes Ndio kuona ni rwimbo rwega we yes rwa kumwiraga we tiga kumaka no tugute torio na kwaritoha onacio wonaga ta mari mbere ona onoguo o witikio twina guo noguo mari naguo ndi ciugo njega no hata gukuria kweria atiriri wanjirirwo gututagite mwana riu twika keri twe mwana wa kana riu wa Kimani athiri kari gutukinyaga mwoko uyu kai we waku ateire atiriri ni ari kwaya mari mbere kaimetikitie atiao atiriri wa Kimani ona etu he horo tondu riu ni mwana wa kana miaka 12 riu ukihika wanjirite ni tugaka no kinjira by the way ona ni urechiri haria tungigura thaici uturaga ukanjira tuonjeterere hanini riu mwene broti ino na ni ithu atigagira cabi ratunia na tu trust agito tu agent ate bele cia riu tukaheo gaciripu athiriri mwene aikarira ploti ya mundu nginya gigutrust andu mathambire no yo tigaraga nginya andu yangi mari ha nyumba merago we no mabatire gwikiria message ona niwe wahanire ke ateka tondu we waingirire ploti yokerehio 16,000 nyumba yo ndareke ngwire mutiari mwana na nduri wongererwo thogora we wakomborire 2 bedroom mutari mwana aria maroka marakombora 28 we yaku no 16 irugamirire au 16 tondu watuire mwene tari your brother na kiage gutua your son agotua isan yes na agana tari we kiatika ndio na niugaga ati we ndungithama broti-ini yo ona agiukamba gukuhurira kana wiku tondu we no wina service ya kundu guothe meter boxing ona muraragio arakuhonjaga uhoro wa wifi ni ri kunjaga gwikira ikundu gukutondegwa broti ni irekirwo wifi ri tareke gurie tiriri ndarikia gwikira ni nie ndirihaga kana ene nio maririhaga kana aria marahuthira nio maririhaga wona wekira wa maingiriria ri mundu niwe wirihagira muico wa mweri na riu ni tabia ta cigana uguka kuringana no gutara ni nyumba cigana na ni njui riu ona wamekira wifi ri ona no ucoke mongerere mundu kanyamu kanini tondu riu ona mundu nyumba ria athamure uringagira ri ni aringagira na mbeca nyingaingi
kogo wifi no biashara bia wifi ni biashara njega ungenjuri no koni ni uroria ri ona no ko protein yakwa ri no gwikira ingikira no kone gwakwa ni gwikira ingikira ndukijethere mundu cha wifi niko kunyitithania muthuri wetagwo Kiriba wa icon ewe ende totangihota kuheua wife kimwira no mugukinya na aria mari mbere agakinya kuria na ndiacemanagia na aria moikaraga nao yes sisi tulihama tulitoka huko tunaishi na Boka Muru tulijenga tulijenga Ruai asemania nogia kaigua sasa mama Ian niko poa masiku niko poa sijakuona siku mingi siku kujagi chama si tunajua tulihama sasa tuko pale dekeo aya mlihama nani mzee alikuwa anajenga hapo wakati tulikuwa tunaishi huko aya nilisikia niliacha mimi kama najua ati mmenunua plot huko lakini siko najua mlianza kujenga tulijenga kitambo sasa tuko hapo miezi 6 sasa hata mimi na trust Mungu tu mambo itakuwa sawa tutahama tu trust Mungu by the way hata sisi tu ni kumtrust najua baba Johnny naye pia anajikakamua lakini tuacha tuombe Mungu tu hata sisi tutaweza kujenga si ndio ama mkuje huko kwetu huko saa hizi plot zinafikisha pesa ngapi haziko expensive ni ngapi ni 30 million 100 na hata kuna moja hapo by the way inauzwa na neighbor by the way ni msungu 30 million nilikuwa sio pesa mingi mahali kwako mahali nilisikia baba Johnny akisema sasa anataka kununua ni hapo ardhi hapo Juja Farm hapo na huko plot ni 2 million huko ni poa tu ni mahali tu mtu anaweza lala kama asubuliwi na landlord. Aya tutaongea basi asante nimeshukuru kukuona Mungu akubariki asante na usalimia baba Johnny umsalimia sana na umwambie akuja atembee takuja tu siku moja tu ale mahali mliambia acha wadi weke ya mtumia yangu no tugutoria tiona kwarito ha mratawe una mahali yake manake murume agithe nyumba milioni 50 kiaini kia milioni 30 wewe watuikire kiateka na diate ne beso utonaga the mentality ati uko na milioni kana cinyitanite nigetha uthio gake ukagurekiana wake no tugutoria ake wani atagutoria no tugutoria njugaga nie ndigakwa mwihoko nie miaka uri tuikarite na riu ni nyonete hatiri kibweterera undu ungi tiga gweterera Kristo ino ni mutumia aku urakwira no no uri kuaga ngoro nginyoka encourageaga mundu encourageaga mundu wake ati ni manona inyu no muri akamu riu no amenya thukitio mutu ni undu wa ri urajire ati anga magerire ndikio kari guthoka mutwe akiri uri andu maundu macio maragikono andu athi riu endo tukirorete iguru ni ndagire ndigatengerania na andu athi wega nakereke o matua guthie mathame kigure kuu tuikaraga Utige kuhutherwo tata kiate kana riu ni akurehaga hii tinda umbuka murugamanite hau akuragia ka mucenjie mabati ikuraga te we no uraruta wira gwetha praba kundu cioro ithukite na no ona ukagira rucino wekira thuti mogathie wira ma wake gwaku tugutura riu turereire ciana hau tari riu iani iya ndiwe mwende kumuciarira ni guku riu arorete kurua ntoyo ndungi ekuruira guku kanyumba gaka riu ati tondu riu ni ndukeria nake akimuhe nyumba imwe hau tondu riu mwana akirua guku kiikaria ageikarage tondu ndona uhoro wa guthama nawe indo kumwikirire ro tugutoria tona kwarito hago neko korito Guarako neko korito tona kwarito hari aro baro ru akigomo icio nicio nyimbo iria imwikiraga mahanjam na moraro ya gutura kwene na wa kama una tibio tonaga tibeso tonaga ari akimara gura ndikio we na uragagana na athi wajiri ori hite mbeca cigana kia kiu riu
uri na ithidi akwiria wa ithidi oire Johora na ndarihire akwiria kia kiu ni 2 million ikinyite 2 million tondu ni kia kinene na ru uri hite cigana this ni 750 they hit 750 itikarite 1.25 kai agiteithia ndugakue ndio kuria tungirora ajire murathire muragura migunda na group na gugu ndanyukira murarutire mundu milioni imwe ithe ticho ngiratwarire kou Otoria oria rwimbo ciana nyimbo iria cia gucoca mwicocaga nacio miaka igana riu iani atari muciare na riu arorete 14 nyumba imwe gutiri mundu tatu estate na gutiri mundu tatu na meciragia broti ino ni yaku andu mokite magaciarwo makauma guku magathie nuririkana twaimire third floor ugituikurukia nginya first floor nigetha andu meciragie ni gwaku na muthuri ucio agakurekererio handa irigo na nginya wendo uige kiumba kia nguku wena kia nguku watinde koi atumia ni makorora ina ni mamenyaga iyo ni pangaga we ha gutoria na gutoria mutire hamwe they know it yes mana ni aramenya we muico ukarigirio ro ku nyumba yo akimenya ona gukiwa mundu akira kure riu ni ngona nguragia atiri ona korwo ona kono ku ujuja ugithogothania kanyumba ka mabati tukiume haha ona na nie ndiregete gutikundu turegete guthamira ithui tugutura andu magoka magathie ndu ari handu ni ndirithirie tuguku kana tuburi ona korwo handu hagutindaga thoko-ini haha kana tuburi na ndikiremetwo riu rucinde na mathuti wathie town na mundu agikuona uguo kuite laptop na CX5 ya kupaki kwene watinde koi ngari urathire kugura ngari ya milioni 5 ngari ya milioni 5 wa Kimani na ngari katwathia nako haha otiche andu otiche maticha ki milioni icio 4 ithe ndungiraoire gakari ka milioni 1 iya ni aruo kamambira hemaha tone njui ni ugakimeta tone ni ugithia kwene na guku nja riu ri parking ni ukira andu marute ngari ru ukamekira ku none njui ni ukamekira irabu tone kuo wendete ukaga murato umwe waku wina space kura muthia gwika micemanio iyo muguranagira migunda ni ndukanyona ku kala magadeni ndukanyona ku ayo wakiwa ndukona kari na kamwana kohoro binino mukamuhora na kou ndirageria ukirotige kugura ngari ya milioni 5 uranjira ati mundurume ni kirathi arata kuothe marathie na ngari teyo ni arata aku ari kumaingiraga uria tuingiraga ithui kiona nginya mwene broti ondoka kaingi to ni amenyire we ni haria haingiraga na barabara uria ithuku mwe matangi vuika mopa kuingira ngari kaingira rungu mai na mutoro aidide kwa andu anginya wathia kuhe mutumia hope ni hari miaka ya mbere teta tuguena ikoragwo ikahakaha kumuoni uria wi on top of the game uko pale na unamwambia mutigeti hanini uguo atigarite hanini mumane we akinya miaka 5 ri ukahwererekera ukahana ta itagwata candle undu candle na kaingiti ko uwe huhago na andu manyita mathogu makamenyita uguo nyamwike kate ikahora riu ukahana nyamu yo riu gakira riu mutumia nake gaikara kona-ini akwiroragire tondu riu ringi muhaha uramuhera hope ni hamwe na kana kamwe mwage kana gake riu tutathiete thukuru twana tu riu ni urona tufece turi ciana cigambiria guthie thukuru riu akambia kung'ang'ana mutumia akambia kuona mugakwira hau hau muri ni akwiraga ukigua kuria Kimani tutana koma ri kiuria kwendaga tu gukuria hatima itu onaga tari iriku hatima uguo ni kuga atia hatima ni kuga tukarikiriria ku atiriri ni mwagite gia kuria ni mwagite gia kunywa ciana ni ire thukuru cie thukuru ni hatima iriku ikome akorire ureke thie na pace yakwa nie wathie na kuona indo cia kundu kana andu wathie micii yao wona kura maraikara ndogokanie kunde toro na ndeto ciana kuu ndugikome na githindi igokome ndukome koma
koma Ngome koma gitonga na wicirie horo wa hatima iyo roria ndeciritie no ngaiga atiriri yena ciana ciakwa tutirakuira haha tugakuire mbere ni ukanjuria riria mukaga gia kuria wage gia kunywa maica ni kuria ni mariko mangi urenda maica no kuria Kenya no andu aria othe me Kenya no tu mathukumagira kuria andu maragura indo mageka maundu ni undu wa ciana ciao no igo no wambiriria kugweta ithiria kwira horo wa indo ni ciama icio murathie ciama iri kuna na no guthukuma urathukuma wira waku ni wa kuguraga thuti cia ngiri 30 na wikwene nginya nguo ciakwa ni irakugia riu ari kugiika atari kora ngona iani riu arorete akuruira haha ni aruite no ngaruite ukanjuria aguikara ku niki ungika gatagati ka haha araruira na riu na kana haha ri na haria araruira ni ate undu munene ungika to ukigurire nyumba kuria ke ngome no ngari ukaruithia iani ke ngome ka ngome ni ndi mundu wi mibango yakwa na ndi mibangite wega yothe banga no horo wa indo ndukana ngwetere indo niguo guo tukume au amenyire ukumana ndu murutite thirikari-ini ino tukume hello haya tigame taso mos yes kuja pole pole ni tondu wa iundu iria watigire wanjika so kithia tika gwicokithia riu na ni ukiuya ati agikuyu ni akiugite ati murimu wa mucoka njiguo riaga mundu ona andu aingi maritwo ni murimu wa mucoka yes niguo maigaga thi murimu wa mucoka kaundu gatabia yes kaundu ukiraga ugatigana nako gacoka ugeka atia wacokerera ugagacokerera ni ukoraga ringi na ringi muico kau niko gakumagaria niko gakumagaria tondu riu ucio ni murimu wake wa mucoka no uhoro wa kugia na kindu gitagwo na hinya toyo riu wacubwe naguo wa gwitiria ikumbi riri yes ria mundu ukite mundu akiraga ringi agakiuga kari gani ni oke yes riu ndi mute officially nuguo rume maigaga no ngakirindira mugiri twikare ni nio antini mukundiga no ngakirindira mwe ndi oka kunjera riu oka gukande mute wega riu akaga ndi mute riu kwa kora ti ona ti kuvute okuvute aza riu ni ngombo ukugacirithia wendo biu ugaikara ringi agetua mwega ukawerira o ringi yes undu cia muthemba ucio tondu rigwa mundu arugamia mundu akamwira we stop there yes tondu mundu agiuka na mitazo ni ati uria arakinya nginya ndari na pattern ndi ahiuhite na mundu ahiuhite pio ahiuhite nginya ndari aratuguga ndari na pattern uria okite yes okite gukora it happens by the way no ni wicoka gukora kaingi na kaingi ni haiko na tumerirwa haria baadaye yes na ugakora ati ringi na ringi we ni wakirira no nari koro I wish I knew hiyo wakati alikuwa ameenda ndiamugirire ndiamutumanire aige kwa example nyingi muno cia andu acio yes especially when it comes to matters relationship yes ni ukoraga kaingi na kaingi mundu ni acoka agacokia maitho na thutha na agakiona hihi ringi na ringi no ukira wona tariwe uta behavior kana utekire ura kwagiriire hindi yo riu gecire nu hindi riu guthie gwika ura kwagiriire iri gutingihingicana ringi wakuhingicanira keuri nari kuru ugateinya nyokinyirite inya ukambia kuragia na I wish yes I knew I wish nilikuwa najua there was this man who happened to get married and when he got married and then they were blessed with 2 kids and guku gatagati-ini ni makoragwo na ngurutano ciari nyingi muno tondu the wife was not very faithful yes she was faithful but not very faithful na riu gwikinya handu magigitigana na
muthuri agithie na akihikania akihikia mutumia ungi nikena kuo Ngai akimurathima na ciana 3 agwa kuri atigite 2 agwa ithi akirathimo na ciana 3 o gatagati-ini guku thutha kiruta almost 7 years or 8 years and then they rekindled kawendo kare kare ka mutumia uria wa mbere wa ciana 2 akikawa hunduka kana muthuri ucio agikira akiona ngatari we utekire uria kwagire na mathina maria onera guku ri wa 3 ri anga no hakuhi o mamwe maonagira kuria ndakugo ndangiathiite riu ona ringi ona hatiko thina ukoragwo wonete no horo tu wa kunyarara na kunoga ringi by the way tariwona tiga no kiria no kwanira tutangianira hari tari mundu ungithia hitho-ini uthie hitho-ini urio uigwe mugambo wa Ngai ugikurio ucenjerio nyina wa Ngai ugikiuga andu aingĩ no maige na nä kä ndå ta 99% onao imagirio kana acenjerio muthuri ucio gathuri kau gake na nä Ngai ũramwarĩria we mwene gũcenjeria muthuri ucio kidogo no kono hani nĩ Ngai ithe waku nĩ Ngai mũkũmbi kũmũria andũ baracenjia thaa cigana ngwendaga nĩgetha wambe ũgĩkĩre kĩndũ gĩtagwo consent nĩ ho ngũragio ũracenjia thaa cigana nĩ njĩtĩkĩrĩte ti yarĩ nĩnjĩtĩkĩrĩte rĩngĩ na rĩngĩ baithe ona ndũrĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩtwo ona ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ gũkũ nĩ ũkũigua makiuga it's just a kind of a kabodom gokaga anyita rĩu agĩciria acoke nakũ na kũrĩa kwa mũtumia wa ciana 2 na nĩ egũcoka na nĩ egũtioe wa ciana 3 na agacoka akerutanĩria mũno kuria gwitagwo gwika atia kwirutanĩria agĩkĩrutanĩria kuria gwitagwo kwirutanĩria na agĩgĩcoka kuria na agĩtuĩka nĩ taiganĩra anyita agĩtuĩka nĩ teka atia taiganĩra nĩ taiganĩra na agĩthiĩ na mbere na gũgĩthomithia ciana na kũkũ nĩ agĩteire na agĩtigana na ciana ciake na ciana ikĩwarĩkia kĩ thukuru ikĩwarĩkia nginya mathukuru and all that and now no akĩmenya no gũgĩkũra areka atia aragĩkũra and it happened that ciana igĩthiĩ nginya abroad and then they called the mother abroad ile ciana igĩrĩ and then the man was left alone akĩambĩrĩria kũrehe mtafaruku nĩ mwandiganĩirie nĩ ndarera ciana ngaciathire ciaikũrũkire no mũtumia akũragaga na kĩmwe tu agakũnina ciana irĩkũ ciao ũngĩaria ũguo nĩ tondũ nĩ wathire nĩ ũrĩa ndĩ mathomithĩtio na hingo ĩrĩa twahĩngĩcanĩre nĩ ndathomithagia ciana icio ũnini wakwa reke njuge hinya wakwa wothe nĩ ũyũ ũthirĩire he ciana icio ciana ciao nĩguo ndĩrakũria Kĩmani nĩ ciao ndĩraria ũhoro wa ciana ciakwa niĩ ciaku we ciana ciaku ciana thomithĩtie ngũrehere ũmathimithie na nginya ikoya maratathi mothe nginya ibandĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ wega thiĩ wethe ciaku tondũ ici ti ciaku thiĩ wethe ciaku tondũ ici ti ciaku na mũtumia gũkwĩra ũguo rĩ ciatia na bahatisha aca nĩ oĩ kĩrĩa arauga arakĩmenya kĩrĩa arauga anajua and eventually the man went to court the man went to court and the DNA was ordered and unfortunately none of the above kids belonged to him and he died later after 1.5 years and he was buried at Langata Cemetery. He belonged there. That's where he belonged. Atiria horithanĩtio guothe nĩgetha ciana ithome ciana ikũre ciana ciake amũcoka nĩguo ũrĩa mũndũ tondũ no kore gũkũ kwĩna 3 no ko icio nĩ ciarĩ ciake hihi
Ona rĩo gathuri kangira nĩ ukoi kauna ko gacokire gagĩhana tarĩ kwenda karenda gũcoka kũrĩa kaumĩte kwĩ ngaro karĩ nayo ngaro ĩgĩkomba macio matano kĩmwĩra ĩhĩ no nginya ũnjĩre kĩrĩa ũrenda gwĩka na kĩ na mbeca kĩmwĩra nĩ sawa ũkorora kĩndũ ũkĩmenya kĩrĩa ndĩreka na kĩ na mbia kĩrĩa ndĩragĩka na mbia kĩmwĩra ĩhĩ nĩyo ndendaga ũnyongere tũbeca tũnini ngũre kĩ ngũre rori ngaro yendaga kũgũra rori coke ĩkĩgũra rori nĩkũgũra rori nĩkũgũrwo rĩrĩa aingĩrire moko-inĩ rĩ athuri gakĩrwo rĩu nĩ hingo ya gũkũra oragio kota kona mũkaguo ona ndũrĩ mũtumia ũngĩteithia na ciana atiga mũkaguo oka kũgũrĩra mũingĩ rori we wĩ Central Bank we rori yao yandĩkĩtwo yandĩkĩtwo mathiaga gũkamũrĩrwo kũu tarĩu ingĩigua atĩ wĩ handũ ũcokete rĩramenya nĩ kũhihwo wathiĩ gũkamũrwo wega ũkiuma kũu ũkora wĩ muoco moja wĩ nduraĩ wega ona rĩu ũkĩigua ndacoka ũmenya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ gũkamũrwo na rĩu kwanja rĩu ona no ũmirio wega no ũmirio na kabenjũ nĩgetha ũcomoke wĩ clean tondũ ona ũgĩcoka nĩ ũkoragwo ona andũ arĩa morio nĩ ũmeraga ndĩronire harĩa niĩ njokanĩrĩrie maũndũ anjige maũndũ makwa straight mundu ciana mwana wakwa mundu ciana mwana wakwa handu hande mutumagire mbia gacoka ngaiguaga athie kuri akiria nyama na guku na arumi angi bypass ri ndronire atiri nie njokanirie maundu makwa njige record ciakwa straight nigetha ndimuteithagia riu ari mutumia wakwa mutumia waku hau na nigetha mwana ucio ri tondu mwana ucio njitaga babari kana ndandiri ndakareherwo andu angionia andu cia gwita Oiso akumenya ona hatirĩ kĩndũ gĩaku kũu rĩ nĩ ũkoragwo ũhũthĩkangĩte na harĩa ũkarehera thĩna wambĩrĩrie kuoneka toramenya maũndũ atĩ kwambĩrĩria gũ question ho kerĩrwo gũtirĩ kĩndũ gĩaku gũkũ rudi kwa bibi yako ũkũigua werwo ũguo rĩ rĩu ũthiaga ta ngui ĩgũthĩirwo kwene ũkũnjĩte mũting'o gatagatĩ ka magũrũ ũtekwenda kũrora na thutha wega ndũraga mũtwe 90 degrees arũma agĩthondekire maũndũ ndĩrakũiga maũndũ straight ndũramaigire straight mbere wacokete rĩ okorwo nĩũracoka nĩ ũndũ wa ciana amba ũmekĩre ithimi-inĩ itirĩ na goro ũkamenya kana nĩkĩo gĩatũma ũcoke wekĩrwo ithimi igũrũ nonete gũkũ nginya caraciandĩkĩte gũkũ amandĩkĩire karewa maraumire ti yake arakarĩte takĩ koguo mwaki no ũrarĩrĩmbũka na rũhuho no rũrahurutana rĩu koguo angĩkorwo nĩ ũrenda gũcoka wambe maikie ithimi-inĩ. It is not expensive. It is not. You just know. They don't have to do so much. Matigothi kwa admitwo. Acha. Kira ko mathibitari. Ona matithecagwo handu. Acha. Okanyambo guku magego-ini na kuria kungi. Uthie cikio ithimi-ini hau na wenda njaga nĩ cia South Africa. Icio ciumaga cigana kwa igana. Bora atira utira kwera atu coka akacia thire cia ikuruki atu tucokie rũru-inĩ ucokie ciana rũru-inĩ rumwe no he ire itagitinda igithimwo andu kwa andu nao mehanaga oraga rĩu no gĩtiro gĩthimangĩ atire kĩndũ gĩa gũtinda ũkĩthima atire kĩndũ rathima ĩgakũhana biũ ĩgakũhana wega rĩu no gĩtinda ũgĩkate ũgĩthima no andũ angĩ nĩ marĩrĩire kũu mũno marĩrĩire mũno bari na andũ acio nĩ ta makoragwo na cimaku agũkũgucia wathiĩ kidogo weruta mũtego-inĩ ũcio agagũcokia wacoka ningĩ wakora nĩ agũcokia ningĩ mũgatindĩka mũgatindĩka ũgathũkia kũrĩa mĩaka ĩtatũ ningĩ ĩgĩthira rĩ ũgathũkia kũrĩa akũnyonya rĩu ũkamũruta kũndũ arakomborete apartment-inĩ rĩu ũkamũtwara ũni compound ũkagũra kĩana gĩkandĩkwo mwana acoka agakũingata akaige ndũkanona kũu ithuĩ nĩ tũrĩ twathiĩ kũndũ mũndũ aigĩire mũhiki wake kĩrabu kamũigĩre na ũgastoka wega piũ kũrĩa gwĩtagwo gũstoka mahĩtania hokire rori
tirari okire ucio muigi wa kirabu kiu wita ciothe meru mutikana mwenderie ku muigi wa kirabu muigi wa kirabu ndakana ingire ku kuingira ni ingirire tondu twaingirire nake tamakadende irio na no stoko ne yake ku yothe ndende irio ugituika tworie tukirwa ati mwena regire ndakanenderio ucio ndakanenderio ku na ni moi niwe uigite kirabu kiu ona ithu twakimenyaga muigi ucio ari wake ora kene ageretie ora kageretie majaribu sana ageretie pi wero ndukana ingire ku coka uingire aingire te guthie kugeria ati kana enderio na akimwira riu muri arata na ithu mugithie mukakunde ku twathiete support muhiki wake tutiagithiete riu support muhiki wake riu kumbe mahana mweri na riu andu itionanaga mahana ogu na wita othe ni meritwo gumtakanenderio ndende irio twanyirio momwe tugithi gu support ucio korogwo hau mbere ore de nyine mo weteti ithuĩ twetĩtie rĩu tũtiamenyete kĩrĩa kĩrathira mbere tonire yaro arego stoka kĩrabu mathurĩtio aiyũrĩtie stoko na ku renovate yes ero nĩ thĩ oguo rĩ wamucoka niguo wikaga atia uriaga mundu aikare amenyete oguo namakenda no tukionaga tarĩ itherũ nĩ gucu gucu arĩ mũruti wa wĩra magĩcoka agĩtuĩka andĩkĩtwo gwa Gĩtonga agĩcoka rĩu agĩkinya atĩ gucu nake na kairĩtu ka mũciĩ ũcio wa Kapendana kwa mapenzi ya dhate si unaona ile mwana gucu andĩkĩtwo na mũirĩtu na ndota ya Gĩtonga gĩake ndota yonaga gucu ekarigwo uyu mbitwo tha cigana yona gucu ekarigwo rigu uyu ingerekereria gucoke guthia atia wanyita na hindi mwe Gĩtonga gĩkĩrakara mũno gĩtondu gĩakĩrĩkĩtie gũkĩmenya what was really transpiring between the daughter now and the servant and the worker agĩciria aingateu gucu na gucu agĩtuĩka nĩ agĩthiĩra ngonyo nake rĩ akiuma gucu thutha nĩ tene ĩrĩa gũtarĩ ngari nĩ tene hĩndĩ ĩrĩa ũtonga wataragwo na mbũri na ng'ombe nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu inokorwo nĩ ihinda ta rĩrĩ ũngĩ ũrĩa ngonyo angĩaumire gucu thutha na ngari na matwaragwo mũrĩmo akerio gũkũ rĩu we no wende githĩ ti thimũ ĩmwe kwa ĩmwe mwana agekĩrwo ndege nĩgetha one athũngũ ambe ariganĩrwo nĩ ikonde ici njirũ githĩ tiguo ũkaigua nĩ athire gucu nĩ agũkaca gũkĩhaica ndege thikũ ici gũtikoragwo atĩ no ũhoro atĩ wa kũgiana itonga itigianaga na thĩni atĩ mwarĩguo nĩ endire mwanake umĩte famĩlĩ ĩtarĩ kanyamu na nĩkĩo kwendaga ũiguaga atĩ mũirĩtu waku mũndũ ũrĩa aradate moka ahonjagwo mũno nĩ wakũ nĩ wa famĩlĩ nĩ kũbabanyũ ekaga atĩa rĩu gũkiuma hau rĩu thaa ici nĩu rĩgĩigua ndakũra hĩndĩ ĩyo ya ngonyo rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ gũtonga rĩu nĩ mbũri ciataragwo na ng'ombe igagĩtarwo na ng'ũndũ kĩrĩa wĩnakĩo gũtirĩ metakoya gũtirĩ gũthiĩ na nja gũtirĩ passport gũtirĩ indo cia mũthemba ũcio rĩu mũthuri ũyũ the father to the daughter had to eat a humble pie tondũ mũirĩtu nĩeka atĩa nĩ athiĩ na mũirĩtu ũcio macokaga by the way mũndũ akagĩa na realization agatigana na mwanake ũcio mahĩtia marĩa ekire akarohora akona na nĩma mwanake ũyũ no anganjĩ ahũrĩte kĩbunga macho agacoka gwa aciari ake na kana akahera na kana kau gakagarũrwo rĩtwa gagetwo mũthuri ũcio na gucio akerwo ũngĩkoneka hakuhĩ na njambiwe tũgakũraga na icinga no waigua gucu
Aigua gusu ithe tigwira twakobutire ithe no yore ande capable ya gwika you know what I'm capable of doing no nende Beneti ni Beneti ne sword ile koragwo mukwanjo-ini eho ya rwaga tene ati mundu akwirota uguo kanyita mukwanjo ukagucia wagucia Beneti riu igacomoka riu ukamutheca nayo ukamutheca nayo rorera gucuninde Beneti ikari amenyete atiri ingigakuona area no ingigakuona ona ingikaigua andu anyu umere mariganirwo niwe ona matikanagere haha ha guku gutire mwana na muiretu ucio akarie woi na tondu riu andu acio magiakaga mageti na gutungiona nja kaiyafa karaihu kaiyafa kagate gasehagwo na ngathi na ngeti ni hari wozimani riu tucio akarierwo ati nginya nja kuma nja wa ngeti guthio na nduka na ngithi kana muratuite baba wanyu ri mukaigua ne kagarurirwo jina getagwo muthuri ucio ni mugike atia naona ngojo ni akorori iria akiona ni mahati ari utiganu arigagwo nikionete akamita na githungu infatuation I was just infatuated he last I came to realize the mistake I did that I corrected the mistake akahera I'm sorry ajoka thukuru that man didn't deserve that but now there's nothing I could do agatoro university kuria Kigari no wonder life continues riwe nawe you still languish in poverty no tore guko na degree ni ndahikitie ndota kothi yaku iria nene wina ne yakumura mburi guoya na gukama Sio ketindo kwa akaikitia ka ndaikitie ndota ya gitoka kira kinene gaitu ndiko ikari aikadeti asa ni mwire tu sio erigito deja kwa jaru nowadays is very hard it's very hard ugakinya ate ni athiete na akagia mwana ni hinya muno ona riri ona tari ungirora ona mwana kana tuge muthini kugia na access ya mwana wa gitonga is very difficult ende hari ona hinya no anga na guku iguru riu ithomo cia na iguru tondu riu ambe ukimenye okoro ni cia na icio ithomagira mathukuru maria metagwo ma private na megoro pio koguo muciari urahota kuriha 100 ri ena possibility mwana wake egucemania na mwana wa muciari ungi urahota kuriha 100 tondu maricemanagiria ku mathukuru-ini macio either ni mithako-ini kana clubs-ini kana andu nikuo marionanira tondu angikiuga ningi athomera cukuru wa 100 acoka athie acemania na mundu wa public tondu ni hinya muno nake wa mukuru ine icamara DB agatungana na haria hetagwo ataka thukuru kau kangi githungungu Thongo DB acio magatungana acio magacemania ũguo nowadays ija muno is very hard tondu wa thukuru iria mwana na socialization iria mara socialize tari wona na uria mĩciĩ yagiakirwo ikigia gate ikigia kindu gitagwo resa ikigia kamera na ndui indo icio ciothe koguo no tigite mwana waku nyumba ni uraikara ukiroraga kamera ni ukamenya ni auma ukoria nyina athie ku ndagwe nginya kwi andu makoo me hatari kwa usalama ni mekirite nginya gate ciao kiria notification ahagera mundu athimu ikamu notify ona gate ya hingurwo ikamwira gate opening akarora akona mwana wa murera primary yake ingira thimo haraka no cio woka ku no cio ni murata wa Njiro ebu atoke neume atoke neume ona githio na ndari na iratu ekirite tari neume atoke neume na ndiregira kuruku gutigacoka kuingira gandu githemba kiu ndiregira gandu matike na ndiko ona aringi na ringi micemanio iria andu mekwaragio kona mundu ekati aba guthie nja arora thimu ugu aba kwario ka notification ndingetiera mwana ni kurahingurwo na mundu na ingi ona kamera ni ona agezu azumu ulisema thimu ria kamuti kuria mucie atoke mara moja neume
It's very hard. And you go stripes beget stripes. Yes. Makanga ne makanga. Mira misora ne miso. Misora. Ne misora. Tondå it's very hard. Atari wate ona mwana waku gituika ati ndekugea na access ya mwana wiruda. Ne hinya. It's very hard. Ne hinya tondu riu ri magicamania ku. Maronanira ku. To akiandikirwo ku. Wakiria wa tangojo uria gucu. Tagucu. Osaka team. Dr. Sarah K. Pale Kilele. Hare gacubiri. Ndirona u. Jesu. Ndirona Jesu. Na jetereire. Arena abararitie moko. Ahimbirie. Nakwiraga ngakwira atiriri. Ninduraga ngwiraga hana no gutura ngwiraga na ngucokagirira. Muno makiria. Ngakwira atirira ngakuririkania atirere. Moici uria mari na Jesu haria mutharabaini ri. Jesu ndamwerire amba ucomoke mutharabaini wambe uthio kabatithio. Asa. Amwerire hwaini wa umuthi. Tutakuwa na wewe. Tutakula pamoja. Tutakuwa na wewe. Jesu ndamwerire amba agathambia kanitha. Asa. Ndamwerire agataithi. Asa. Jesu ndamwerire akabatithio. Asa. Jesu ndamwerire akamukire. Jesu ndamwerire akaumbure. Amwerire we umuthi. Ni wagwo ri gukimenya atiriri the beauty of salvation. Yes. Na wambe umenye atiri uhonokio uheanagwo ni Ngai. Uhonokio nikio kiheo kiria kinene twaheirwo ni Ngai kuhitukira muru we Jesu Kristo. Ema mange mothe ugatigana namo. Ugatigana namo. Yes. Tondu ndukahonoka ni wira. Asa. It is not through works. Yeah. Salvation is a gift. Yes. Yeah. Undu cio nugo ugenagia muno. Kuma kuri Jesu. Yes, and it is eternal. Nikio Jesu igiri ati ndokire nigetha magie muoyo na magie naguo kona. Yeah, eternal life. Yes. Yeah. So that they may have it in full. Yes. Hii mambo ingine wasana naye. Hii kusumbuka kwingi. Yeah. Kusumbuka kwingi. Angadu arutire pesa cia mwaka wa kanitha. Tangadu taithaga. Ibuku ria kutikirini wabe uthie urore na treasure wa kanitha. Ucio no athikirwo ni catechist. Uja nagioneka. Oya no athikirwo ni athuri aria metagwo elders. Kana elders nio mara advise mutungatiri. Daga godike. Pale Kilele na mwana Yesu. Yana ni goja na nisubiri nimalize mwendo. Yes. Mama agitigana mo. Tikotomo wane catechist. Ndakwirira ngikwira atiriri. Ono gikatuika ati wathikwo ni anyoro. Kana kana u. Ona kana uthikwo ni uria wa materu. Yathikanaga by the way. Ni ndirona. Ndira mona nginya mathiko-ini. Ndida muno na mathiko-ini. Akagoya ndoke mathathikanaga ona kanyari. Ona kanyari ndida muno mathiko-ini. Ng'anga. Ona ng'anga ndida muno mathiko-ini. Ndida muno korwo mathiko maria mathikanaga. Andu akathika konea. Ni ndiye. Gamatige kugaga. Eterere ugo no marakua. Na nitatikitwa na mathiko na mathiko-ini. Kwezi matikira social media. Ndoi na tio mabataire gwikira ndoi ona karia ngitona magithikana ri ndoi tio mekagira ni kuona ucamanagia nayo ugakora ngani arathikanaga ndari kabuku kau ni ndioi gaguikurukia mundu na guku uguo ngurumo ndire ndamuona handu mathiko-ini ni ona mariko no konda kiri kabuku kau kabuku karia igongona ria mathiko na ndiri anyu ngikorwo ndikiri kau ri no magiguikurukia kweli asa Etikaigwa ndagukwira ati gutiramakania. No waguthika. Wakwa we mwehia. Terere ugakira wike. We mwehia no gatwirwo na wehia waku. Ara toke kuhoera ate haria. In fact ona let me tell you. Na eka undu karangenia muno tondu andu mathiete na mbere macenjetie muno. Uria kurathie na mbere ni kurathie gucenjetie muno ri. Andu thiku ici ni macokete guthika mundu mbere. Magacoka magathie igongona mwiri utari ho. Yes, true. Which I'm feeling that to me looks good. Yeah. Yes. Tora utinda au mukirira hau. Le thuria ciaku cigwa ndo rathikirwo cigoka.
sigoka igongona ria kuria ya odike go family ra guthikire in a private ceremony. Yes. Ya adu anyu tu aria hau. Sako tare less than 50 people. Exactly. Ugathi ukahurukio. Ugacoka igongona ria ukagu celebrate muturire waku. Lega korwo ni rio rirokarita. That is very good. Yes. Ya guka atire mundu ucio ni ndimui. Ni twateithanirie nake hana. Ni andeithirie rena. No mutira mucirithia riwa hau. Ti hau. Mumwikirite kahe makaraga. Tindo mukihura spray hau. Atire bata. Kamokoro andu age in a different setting. Yeah, I'm loving it. I'm loving it. In a different setting. Ate ona ginya andu aya ake ni mahone mambiririe kuhona. Yes. Na ndeciria kimbia gike gitiga ni migomo no yake na ndeciria kugira wiru ya kwanyandikira hau gakira hau cikauga cenjio migomo eno erongire ni irature iguru ugewe o ahuruko kana kuhurukio within 24 hours kana within 48 hours mo hurukia ukoro uthio hurukio in a private ceremony haria ukahurukio ri gucokia ko ni gukagia na igongona ringi ri ne hinde kandika ni ko gukorwo ugakiariria ugakiariria nigetha wigocithie kwaria maria wina mathioto andu mahala makaugira na ciana ciaku ithome tribute cia kwandikirwo matirakuĩ ũguo ĩyo nyũmba ndũraragia ũraingĩra magathiĩ toro no rĩu makaugaga atĩ nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno rora tũra bypass ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno nĩtũrarĩrwo nĩ mũrata witũ kora maeni maingĩ mũno especially nginya ũronaga ya spouse andĩkĩte hau na ndũrĩndĩ kaingĩ spouse nĩ aremagwo nĩ kũmĩthoma athomagĩrwo ti kũremwo nĩ tondũ nĩaramenya nĩ maheni matherire kwata gũthiĩ kũroma ya gũthoma athomerwo nĩ best friend to yamenya nĩmo anyitire wetiwe arogamĩte hau ũguo ena macicio mairũ agĩthugua kwa mũgongo mũrĩrĩkia rĩ ena waini nyũmba ona thiĩ tiga kũigua maeni macio mandĩke hau agĩkũĩ mũrahuhu ati ararĩ my athathani gũkorwo arĩ my husband ararĩ my best friend my confidant na mũraragia na thimũ na message utaroga kuhuruka no but it's a good thing it's a good thing it's a turn of events alafu there is another thing tari ndrona the other thing ni atiriri uhoro wa andu guikia tiri anyita uhoro cio ru rathie wehereirio andu tondu wa riri ona andu onao ni mambiririe kuhana ta mataroka hare irima-ini na moka hare irima-ini ugakoraga ati no family hau you look for 15 men of 10 or so magoka magaikia tiri na makariho na mohagatha handu mutharabu uhoro ucio gathira is as simple as that riu maundu maya maroka mathiete na mbere makihuthite tondu riu kikuma hau ri ndangwirire hindi ria muoyo waku atigithukana na mwiri waku ithuĩ tũtigagwo na kiwiriwiri there isn't much we can do about it hatiri undu munene riu mungiwikira kiwiriwiri kiu na nikio igwa ni mutigaire na warikia gukuona ndwitagwo kata aca mwiri ni mwiri nditiguo death igutunyaga nginya ritwa riaku even your name is gone completely gone na nikio igwa ndangwira ati ringi na ringi andu mona atari undu munene muno riu we ni weterere Jesu aigite moko guo nigetha akukumbatie ona ko ndakire handu akiugite uguo Biblia-ini aigite ni utukaga ya muoyo na ithuĩ by the way tukoretwo ahumuka ithuĩ ni muoyo maita igana na tuongererwo thumbi tondũ twamũrire tukona ki tuthakumuka mĩaka yothe tukona ki ni muoyo maita igana na muongererwo thumbi exactly that's what we are waiting for it's the way it's supposed to be no ti maundu maya riu magikoretwo meku especially with the church ĩrĩa atuĩkire so much commercialized
na waikoraga ati muhunjia wanyu arenda mwake kanitha kuhituka kanitha iyo enge yakitwo na hau na waikoraga ati wira uria munene ni wa kumutindika na kumuonia ati uhonokio ti kiheo. Na let me tell you, if salvation is not a gift kumba kwi Ngai we mwene, then Jesus died in vain. Yes, Jesus death is in vain. Aikoro no nginya ati wike maundu whatever you are supposed to portray kana kire waguo ni kuonania we waguo kuonania wira uria Ngai arutite thiini waku uonanie riu outwardly no ti horo wa utwekaga ati urerwo yani nigetha Kristo oke thiini waku ati ni tari kwendio redio urenderio Kristo wendagirio hau na kwiragwo by the way ati ndugathikwo ni kandu ndugathikwo ni mutungatiri wathikwo ni kanitha na kanitha ndugaguthika waku utarikitie mathiri maku matikare baikare ibuku riaku rironania ria muico warutire taithi cia mweri wa 10 ucio ni mwiri ni mbekora mbekwenda naguo mbekora mbekwenda naguo riu ndo ikoruo kanitha you are getting it like we ndagura ati I'm loving that style ati we wona warikia gukua ri uthio thikwo na hau ni andu anyu tucoke tukere wigongona ritu anyita tu kanitha ucio wititwo ni mundu ucio kihurukite twarie maundu makwigi and yo inaisha riu ni celebrating my life ni go celebrate uturo wa mundu ucio rahurukie exactly utari hau rikitie guthikwo so we can do samura ira ciothe tungihota gwika ndio ruo na mungena kuga macairi to mukiuge akire gothe mukota gwika ona entertainment cia wetha gwenda wanumani moke mahura rwimbo ri no riu igira riri ringi mwiri uri haria ri ikorwo ri limited muno ni gutwika ni murakenerera gikuo kia mundu ucio reke ona kanitha kirehe bara ku igatiga nginya aria akuire makiri mataugite uria mundu akwenda kuga tondu mathaa makanitha ni makinyire wakwaria mutungatiri akinya uti mundu ungi waragia utire mundu ungi waragia na ine gunyumba ni nyumu kwireirwo atiriri guko twaguo kureka ona mutungatiri aria tugacoka ningi tugacoka ho ningi agikohe mugeni ungi ningi woka akarekwa akahe ihinda arie to mwana ziaza na no twarie kuma hau nginya kiria nginya thaa thita cio tuku we do it tondu uti mathiko atikana mwiri wi hau ati no nginya uinuki uhurukio thaa cigana nikio kwirite ati ati we kata uguikara uria ukwenda wi thino uikare uria ukwenda wi mwihia biu tucoke ati tweterere ati muthenya warikia gukua niguo tugakuhoera no wakua muhoere moyo wako igo handu hega ati tuhoere moyo waku ndu ucio ra uiga handu hega uraigwo no mali pema peponi tegero takeu